Ngari cia motungata ma ũkui wa mũingĩ iria cikuaga kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ icigo-inĩ itiganĩte cia gatagatĩ wa bũrũri nĩ igũithĩtie mathogora macio arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na kura nĩ mathiĩ gũthurana. Kũringana na arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia ũkui itiganĩte maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra arĩa othe marĩ na kura kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mona kanya ga gũthurana. Mũndũ wothe ũrathiĩ Karatina tũgũithĩtie bei ĩgoka ciringi 250. Nyĩrĩ tũrarĩhagia 300, rĩu nĩ 250. Sisi kama machairman wa sacco, kila gari lolote litaelekea Embu tutakuwa tunalipisa 100, manake tunataka mafuta ya kwenda na kurudi, watu waende wakachaguane. Maya magĩthiaga na mbere onao atongoria kĩama kĩa Jubilee matitigĩtwo na thutha kuona andũ arĩa marĩ na kura nĩ mathiĩ gũthurana. Maraheana ngari 400. Ngari icio nĩcio igakorwo ikirehe athii kuma Nairobi nginya Murang'a, na acio nĩ athii mũno arĩa matarĩ na ũhoti. Atongoria aya nĩ mambĩrĩirie mũbango wa kũrĩhĩra arĩa matarĩ na mbeca cia kũinũka tigiti wao. Koguo nĩ kũndũ guothe we wĩ mũikari wa Nairobi kana wa kũndũ kũngĩ, bata nĩ ũke tũcemanie harĩa hetagwo Koinange, nĩ ũgatũkora hau tũkĩrĩhĩra ngari iria ciratwara andũ a Murang'a. Ndĩna mbathi 20 ndĩcigĩte Nairobi, na nĩ ndĩrera andũ monthe ma Kirinyaga station cionde bandu ũgakorwo ũkĩthi mathi tea room kuma thinasara tũgakorwo tũgĩtwara andũ Kirinyaga mathi magikie kura. Nakuo mwena wa Naikuru arũgamĩrĩri a ngari cia Mololine nĩ maugĩte nĩ makaruta ngari ciao mũthenya ũcio kuona andũ arĩa matangĩhota gũkinya ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ magĩa na mweke ũcio. Thibitarĩ ciothe 10, o thibitarĩ nĩ ĩgũkorwo ĩna ngari ĩngana, na ingĩenda hau o mũndũ anyite wega biũ, o ngari nĩ ĩgũkorwo ĩna bana, ĩna poster ya kuonanĩrĩria Mololine free services from hospitals to polling stations for the sick, disabled and unable persons. Rĩu namba ya athii nĩ ĩrehokwo gũkorwo ĩkĩongerereka makĩria rĩu mũthĩ wa rũciũ ũtangathĩtwo ũrĩ mũthenya wa kũhurũka. Na rĩu kũrĩ we mũikari wa Nairobi na mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ndũrarĩ na ũhoti wa gũikia kura nĩ wagi wa mbeca kana ngari, rĩu mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wahota gũthiĩ icikĩrio-inĩ ciothe cia kura nĩ ĩrĩkĩtie gũbangwo, na mũthenya nĩ gweterera mweri wa 26. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.